Ũrĩmi wa mũcere thikimu-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũkoragwo arĩ mwĩhoko wa makiri ma arĩmi amu nĩguo kĩhumo kĩa ũboco wao wa o mũthenya na metungumanagia mĩgũnda-inĩ nĩguo kuona mbeca kuma kũrĩ ũrĩmi wa mũcere ona thengia wa mathĩna marĩa makũrĩire maitho ũrĩmi ũyũ. Ndũgamano nĩ ĩtumũkĩte gatagatĩ ka arĩmi a mũcere a thikimu ya Mwea na rũhonge rwa maĩ rwa Warma kũrũmĩrĩra kuongererwo kwa marĩhi marĩa arĩmi marĩhagio o harĩ ĩka ya mũcere na ciringi 15,000 na gũcoka gũtuo watho ũndũ ũrĩa Maurice Mũtugi ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa ahũthĩri a maĩ thikimu-inĩ arauga wahĩtũkirio arĩmi matekũmenyithio. Kwĩna watho ũrĩkĩtie kũhĩtũkio kũhĩtũkĩra mũrango wa nyuma wa thutha nĩ andũ aya metagwo Warma, Water Regulatory Authority, tondũ kũringana na ũrĩa tũĩ na tũthomete katiba itũ, gũtirĩ watho ũngĩhĩtũkio gũtekĩtwe nyamũ ĩno ĩtagwo public participation. No nĩ marathire ũguo maraciniki marekĩra kawatho kau nĩgetha moke mambĩrĩrie gũthĩnia arĩmi aitũ gũkũ makĩmetia mbeca. Mwaka mũhĩtũku nĩguo rũhonge rwa Warma rwatabanirie gĩikaro gĩa kuongerera thogora ũyũ, ndeto ĩrĩa ĩingĩirwo nĩ mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Cira wa Thayũ na makĩiguithania kũrũgamia marĩhi maya, ĩndĩ rĩu Warma macabithĩtie nginya ngathĩti-inĩ ya thirikari ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩria mũrĩmi makĩria. Nĩ ĩthiĩte na mbere na gũcabithia regulations kana kĩrĩa tũreta Water Services Regulations 2021. Ibuku rĩrĩ nyitĩte haha ũguo, ĩno nĩ Kenya Gazette issue number 153 ĩrĩa macabithĩtie ya kuga nĩ gũkuongererwo mbeca cia maĩ ciume ũrĩa rĩu tũrĩhagia ciringi 5,000 ciũke 20,000 he eka he mũrĩmi. Ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ na maĩ na kĩrĩa arĩmi makoretwo magĩciria nĩ kũrĩa mekũruta maĩ ma kũrĩma mũcere, aingĩ ao makiuga mationete ũguni wa rũhonge rwa Warma harĩ ũheani wa maĩ. Ithuĩ oreka tũgũtiganĩria tondũ ona ũtĩngĩrĩmĩka ingĩongerereka na bataraitha nĩyo ĩ igũrũ namo maĩ nĩ moka mongerereka tũtĩbota kũrĩma mũcere rĩngĩ. Rĩu kũrekwĩrwo kũrĩ na andũ rũhonge-inĩ rwa Warma arĩa marenda kũhũrithania thirikari na arĩmi a mũcere gũkĩrĩkana watho ũyũ ũhĩtũkĩtio hatarĩ ũmenyo wa President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũra njeki arĩmi a mũcere. Mareciria ũrĩa mangĩongerera maĩ nĩgetha mũrĩmi arakare, mũrĩmi amene thirikari, mũrĩmi amene mũtongoria wa bũrũri. Tondũ tũcokete kũthogagwo, o twathogwo tũkaugaga Uhuru nĩwe mũru, na Uhuru ona ndaramenya maũndũ maya. Rĩu arĩmi maugĩte gũtirĩ mbeca mekũrĩha, mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Cira wa Thayũ akĩharĩria gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia marĩhi maya. Nĩkĩo tũnyitanĩte na kĩama na nĩ twauga nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ, na kuma rĩu nĩ kwambĩrĩria gwetha wakiri nĩgetha ũndũ ũyũ wambe ũrũgame, nani nani rũciũ o ta ũguo ndauga nĩ ngoria mũtongoria wa bũrũri, ndĩmũrie we wĩ mũtongoria wa bũrũri na ũĩ wega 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 mũrĩmi wa mũcere ũramũteithirie mũthenya ũngĩ, o we no we ũronire wega ningĩ ũmarĩhie maĩ goro, na tondũ nĩ akahe anja anja ĩyo no ngarehere andũ ma Mwea. Nĩ marongerera eka ĩmwe ciringi 15,000 on top ya iria tũrutaga 5,000. Ũguo nĩ kuonania production cost nĩ ĩkũthiĩ igũrũ mũno, ĩkorwo ĩ makĩria ya ciringi 100,000 plus. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.